Hallelujah. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Amen. Nitwaje githomo gitu na kuiga maitho tuhoye. Mwathani ntuguka mbere yaku. Rushi kiroko kya gumuthi tugigucokeria ngatho tugikwambararia tugikwira gutire ngio tawe. So gucokeria ngatho ni undu wa guturehe nyumba-ini yaku Ngai twakuhoya tukianjiriria githomo giki urotwika wa kwanjiriria na ithui ona tukirikiriria nacio ngumo no gocigucokerere na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tukwanjia githomo kio muthi na kuina hymn number 483 ujarahure Mwathani. Songoria na riri tondu wohoro ucio kiumbe ikagira ikio kinene niguo muonganiririe witikio wanyu na wagiriru naguo wagiriru muonganagiririe na umenyo. Praise and worship. Amen. Mwathani agocwo. Ni ihinda rĩa kũgoca Mwathani. Hallelujah. Amen.
Nĩngwaria ũhoro wa wendo, wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ, ũtarĩ mũruo nĩ wendo wa magegania. Nĩngwaria ũhoro wa wendo, wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ, ũtarĩ mũruo nĩ mũndũ, nĩ wendo wa magegania.
Wetu waku munene ututugite naguo mundu rita riake Jehova. Thank you ni urithio munene uria uturiithitie baba witu. Jehova Ngai kuma riria twari haha giikaro-ini giki muthenya wa Sunday. Ni tukuonete wi Ngai munene miturire-ini itu. Twaranite na ithuĩ maũndũ-inĩ maingĩ Jehova Ngai. Gukorwo tuhete mweke wa guka haha giikaro giki rita ringi. Ni turagoca rĩĩtwa rĩaku. Nĩ wĩra mũnene ũtũrutĩire Mwathani. Ni utugi munene ũtũtugĩte naguo Jehova. Nĩ tha ũtũkinyĩrĩirie mũthamaki ũirwo nĩ tha. Tũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩkũrũgamĩria mũthamaki. Atĩ twĩkĩte nĩkĩo tũtuĩte ũrĩa tũrĩ baba. No kũhũthĩkĩte tha ciaku. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Amũkĩra ngumo na ũgooci mũthamaki Ngai ithe witũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩtũkũhera maũru maitũ rũcinĩ rũrũ. Jehova Ngai nĩ twĩkĩte maũndũ moru na marĩ magigi mbere-inĩ ya maitho maku mũthamaki. Nĩ twĩkĩte Jehova Ngai ũrĩa tũtagĩrĩire gwĩka mũthamaki. Ona rĩngĩ Ngai tũgĩciria nĩ tũreka wega tũgakora tũreka ũrĩa ũtangĩkũgocithia. No nĩ tũroka harĩ we ũihũirwo nĩ tha. We Jehova Ngai ũtwĩraga na kiugo gĩaku atĩ tuona mehia twamarehe harĩ we nĩ ũtũrekagĩra no gatucokia njĩra-inĩ cia ũthingu. Tũrahoya kũrekerwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrahoya gũtherio nĩwe Mwathani. Mũtumia wĩ gĩikaro gĩkĩ Mwathani Ngai tũiguĩre tha ũtũrekere. Mũthuri wĩ gũkũ Mwathani Ngai mũiguĩre tha ũmũrekere baba. Twahera na ciana citũ Mwathani. Twahera Jehova Ngai na njiarwa citũ mũthamaki. Oi Ngai ũngĩtũtiganĩria tũtiũĩ tũngĩka atĩa. Tũthambie na thakame yaku Jesu na nĩgetha twĩtĩkĩrĩkane tu mbere-inĩ ya maitho maku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twakũnyihĩra mũno mũthamaki na nĩ twagũtĩĩa. Tũkĩte twĩna maũndũ maingĩ me ngoro-inĩ citũ Mwathani. No tũkĩte harĩ we ũhoranaga ũkombo Jehova Ngai. Maũndũ marĩa ona ngoro-inĩ citũ tũtitikanĩtie. Maũndũ maimĩte ithuĩ thayũ Mwathani. Maũndũ matũhinyĩrĩirie tũkaremwo nĩ gũkũgoca. Jehova Ngai tũkire harĩ we Mwathani. Ũtweheranĩrie na maũndũ maya mothe Mwathani. Mathĩna na moritũ maingĩ tũragerera. Ngai ithe witũ tũkire harĩ we ũtuĩke wa gũtũnyamarũra. Mĩrimũ tũraturwo mĩĩrĩ itũ Ngai tũkaga thayũ. Tũrahoya ũhonio Mwathani. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai wothe wĩingĩrire na mũrango ũyũ. Angĩkorwo nĩ egũturagwo mũthamaki ũirwo nĩ tha. Twarĩria mwĩrĩ ũyũ Mwathani Ngai kũgĩa na hinya mwerũ. Tũrarĩria mwerũ ũyũ Ngai ithe witũ kũnderithĩka kuma kũrĩ mahinya mothe ma caitani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twaria Ngai ithe witũ kũrathimwo nĩwe. Kũrĩa tũhinyĩrĩrĩkĩte moritũ-inĩ ma thĩ ĩno Jehova. Tũkire haha Ngai ũtũrũmbũiye na tha ciaku. Tũkinyĩrĩrie wega waku Ngai. Tũkinyĩrĩrie ũtonga waku kũringana na ũtugu wa matu-inĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twĩhaha Mwathani ona nĩ kũrĩ na andũ aitũ marwarĩte. Na nĩ tũraikara tũtarĩ na thayũ nĩ ũndũ wa Mwathani. Tũrahoya Ngai kiugo gĩaku gĩmakinyĩrĩre o harĩa mangĩkorwo marĩ Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa. Wĩ Ngai mũnene na gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe baba. Nĩwe hinya nĩwe mwĩhoko witũ Mwathani. Rĩũrĩro ritũ nĩ harĩ we Ngai. Na nĩkĩo baba itũ nĩ tũramenya atĩ twatũũra twĩgiritanĩtie nawe. Na nĩ ũgũtũũra wĩ Ngai witũ. Twatũũra tũgwĩtĩkĩtie Mwathani. Nĩ ũrĩkaga maũndũ manene baba witũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩkĩo nĩ arathimithia ũmwe witũ moko-inĩ maku matheru. Ngai ithe witũ we ũthuthuragia ngoro na ũkona kũu thĩinĩ kũhitharu. Thuthuria ngoro cia ciana ici ciaku Ngai. Ndũkareke cinũke cihinyĩrĩrĩkĩte kũringana na ngoro iria ũraciona Mwathani. Cinyamarũre mũthamaki. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa. Mwathani Ngai ithe witũ kanitha wĩ moko-inĩ maku.
ndukaya gutiganĩria kanitha ihinda rĩrĩ rĩritũ mũno, ihinda rĩrĩ rĩa kũriganĩria Mwathani, ihinda rĩrĩ Shaitani okĩte na maũndũ maingĩ magũtũma Ngai Ithe witũ andũ maku mage mwĩhoko harĩwe. Mahinda maya Shaitani okĩte na maũndũ maingĩ makũmicirithia andũ aku Mwathani. Tũrahoya kwĩhanda wega kiugo-inĩ gĩaku Ngai, tũrahoya Jehova Ngai Roho waku Mũtheru ũrĩa ũrĩtũteithagia gũtaũkwo na kũgĩa na discerning spirit ya ihinda rĩrĩa tũratũũra thĩinĩ warĩo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai tũrahoya hinya waku, tũhande mũthingi-inĩ mũrũmu harĩa tũtangĩhota kwenyerio nĩ moritũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe, tũrokĩrĩra mĩthingi ĩngĩ yothe ya Shaitani, mahinya mothe marĩa okĩte Ngai kũnyarira andũ aku namo, mothe rĩu nĩ tũrenda kũmokĩrĩra na kũmagithia hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũroiga Jesu nĩwe ũgũtabara, Jesu nĩwe ũgũtabara. Momora mĩthingi yothe ya Shaitani, momora mĩthingi yothe ya mũcukani, in Jesus mighty name. Jehova Ngai ũngĩratũra nĩ tondũ nĩ ũihũrĩtwo nĩ hinya wothe. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa Mwathani. Twarũgama Jehova Ngai na mĩciĩ mũthamaki wa muoyo, nĩ ũĩ moritũ marĩa marĩ mĩciĩ-inĩ mũthamaki. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ no ũtũrorete na njĩra nene kũu mĩciĩ-inĩ itũ mũthamaki wa muoyo. Nĩ tũkuonete wĩ Ngai na nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. No maũndũ marĩa marehetwo nĩ Shaitani magũtũma mĩciĩ yage gĩkeno yage thayũ, nĩ tũrenda kũmokĩrĩra mothe na kũmagithia kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twetia wendo Mwathani gatagatĩ-inĩ ga athuri na atumia baba ona ciana Muthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Mwathani Ngai nĩ tondũ nĩ ũkĩte tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo kũna, na nĩguo tũrenda kwarĩria athuri aitũ, nĩguo tũrenda kwarĩria atumia aitũ, tũrenda kwaria muoyo kũrĩ ciana citũ iria Mwathani Ngai citahĩtwo nĩ maũndũ maingĩ. Shaitani ndarĩ na gĩkeno na ciana citũ, na nĩkĩo nĩacithugundĩire maũndũ maingĩ ma gũtũma ciũre Mwathani, na ciũge Ngai Ithe witũ kĩĩrĩgĩrĩro harĩwe. Tũrenda kũmetĩria hinya waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Makahinyĩrĩrĩka nĩ tondũ nĩ mathomete Ngai na magatuĩka kwaga mawĩra. Mwathani makaingĩrĩrwo nĩ Shaitani na kuonio atĩ we ndũrĩ hinya. Mwathani Ngai nĩ tũrenda gũclaim our children in thy kingdom, mighty Redeemer, this morning. Jehova Ngai kũrĩa matahĩirwo nĩ Shaitani, ũnyui-inĩ wa njohi, ũnyui-inĩ wa thigara, ũnyui-inĩ wa mĩraa na indo ciothe Mwathani iria maranyua Ngai, nginya drugs-inĩ. We stand here, Jehovah God, and we claim them in your kingdom, mighty Father. Tũraria thakame yaku Ngai ĩrĩa yaragia maũndũ mega Mũthamaki, rĩu makinyĩrĩrio harĩa marĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Andũ arĩa marahũthĩka Ngai kũnyarira ciana citũ na indo ici citarĩ kĩguni, ona nĩ tuometio ũthamaki-inĩ waku, makĩmenyanĩte nawe matingĩendia indo ici Ngai. Twamahoera salvation, Redeemer wherever they are. Thakame yaku ĩrĩa ũitĩte Ngai nĩ ũndũ wa magĩe na muoyo rĩu wĩrute wĩra, rĩu ĩngĩraruta wĩra mĩtũrĩre-inĩ ya Mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai tũrenda kũrũgama Ngai nĩ tondũ twĩrĩte tũkwĩraga maũndũ mothe Mwathani. Irabu nĩ cingĩhĩte mũno Central Province, na rĩu Mwathani Ngai tũrenda gũciagithia hinya, tũrenda ciothe Ngai Ithe witũ gũcihingithia cigĩtuĩkaga ihooero cia nyũmba yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Cihingũra mĩrango Mwathani ya andũ aku maingagĩra kuo magakũmenya Mũthamaki. Nĩ twacihinga irabu ciothe Baba. We seal them, O Lord, with thy blood of Jesus. Na twaciathĩrĩria gũtuĩka ihooero Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu.
wĩ Ngai mũnene nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩa mũno na twakwĩra nĩ wagĩrĩire bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku thiĩ na mbere kũrũmbũiya bũrũri na kũũhotanĩra Jehova Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe wĩ hinya na mwĩhoko witũ Ngai tũtikwenda gũthikĩrĩria maũndũ marĩa tũraigua na matũ maitũ no ũndũ ũmwe tũramenya rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ we nĩ warathamaka bũrũri wa Kenya nĩwe ũrathamaka bũrũri ũyũ Mwathani na hinya ũngĩ wothe ũngĩambarara igũrũ rĩaku Jehova tũrenda kũũhotanithia wage kinya no kũinamĩrĩre Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũkwĩhokete na ndũrĩ watũtiganĩria ona rĩu no ũratũrora na tha ciaku igũrũ rĩa bũrũri thiĩ na mbere kũrũĩrĩra na kũũhotanĩra twarathimithia ndungata ciaku iria wamũrĩte gũtũnga ithe witũ cirĩ leaders a bũrũri ũyũ Mwathani maririkane no meke wega matarage monagĩrĩrie matirĩ ũndũ mangĩmenya ũtamanyitĩrĩire twametĩria hinya wa gũtorania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ wagĩrĩire Mwathani wĩ Ngai mũnene nĩ twagũcokeria ngatho maũndũ-inĩ mothe tũiga wĩ Ngai nderibũ na arĩa me mathibitarĩ-inĩ mahinyĩrĩrĩkĩte nĩ mĩĩrĩ monekanĩre meke wega andũ arĩa makuĩrĩirwo maracaya nĩ andũ ao monekanĩre meke wega arĩa Mwathani Ngai mena moritũ Mwathani Ngai atumia ndigwa athuri a ndigwa ciana cia ngoriai Mwathani monekanĩre meke wega maũndũ-inĩ mothe nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia baba wa matu-inĩ na tũiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ Mwathani na twagoca rĩĩtwa rĩaku rĩtheru thiĩ na mbere gũtũrathima thiĩ na mbere gũtwĩka wega ona tũkĩigua kiugo gĩaku gĩtheru twerekereria harĩwe ndungata yaku ĩkĩrũgama Ngai miumĩrĩre no mĩhũthĩre na njĩra nene nĩ twagũcokeria ngatho we honor you Lord we glorify your name for we pray all this believing and trusting in Jesus mighty name David igũrũ ũrĩa wendete we o tũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ twoe ũmĩthiro cia gũtũiga tũrĩithe twagĩra matũ harĩa ona hinya ona kũgocwo Amen. Let's appreciate them one more time. Nĩ ihinda rĩngĩ tũkũigua tũkĩinĩrwo na tũkwanjia na kwaya.
Thank you choir. Negweta Jane Kamau.
so much. Tukuhigirwo gĩbindi kĩu nĩ the praise team na yuthi arĩa mangĩkorwo mekuo. Karibuni praise team. Nego kaya bugererio na dohio etare onwo yekeno getare kionwo kumarera de obiro nyeboy koiraga tabura ikeino nene meshode Jeswa keyera kanida Denya usho wa kiama ke mwana Gweta ciana cihoerwo watoto wakuje tuombewe. Elder Thomas
Jesu nyeda twana tuothe twana Amen. Thank you, Elder Thomas. Na ihinda ringi tukuigua tukinyitwo geni na kwa manirira Elder Kabiru. Bwana asifiwe kanisa. Ngai ni mwega hindi ciothe, ona riu Ngai no mwega na ari na hinya. Nditagwo Kabiru na ihonokete Jesu na nyitwi ndugu. Ningwenda kuoya kamoke kaka kumwamukira thiini wa githomo gitu gia keri, muigue muri haria hagiriire. Niturehoka ati Ngai no akwaria na maroho maitu hindi iyo yakinya. Ni tukwenda kumenya hii kana kuna andu matucereire no korwo hii nduthomaga hamwe na ithuĩ, andu turia guthoma hamwe na ithuĩ, ni tukwenda gukwamukira thiini wa kanitha witu wa PCA Assembly, na no tukuri hihi urugame tukwamukire. Ugikorwo ni rita rĩaku rĩa mbere guthoma hamwe na ithuĩ, tafadhali simama ili tukakupokele. Kama ni wakati wako wa kwanza kushiriki pamoja nasi.
nĩ kuonekana ithuothe nĩ ene gĩikaro na nĩ wega. We thank the Lord. Garũrũkĩra jirani yaku wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndeithĩrĩria kũmwelcome thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa Gĩkũyũ. Mwelcome, mũrie etagwo atĩa, Mzee Mombasa, tumia ongea na jirani yako wa Kamisha, ũmũrie wiki yake ĩrahanaga atĩa. No mũrie nĩ mathĩna marĩkũ aracemania namo wiki ĩyo na arekire atĩa. Nĩ wega andũ kwaranagĩria. Kwĩ andũ mokaga kũrĩ matiũaine, ũkirimanaga na mũndũ ũcio ndĩmuonaga kanitha gwitũ no ndũĩ rĩtwa rĩake. Nĩ wega kũmenya mũndũ rĩtwa. Bwana asifiwe. Appreciate your neighbor. Thank you, God bless you. Ũmũthĩ nĩ wiki itũ ya mũico thĩinĩ wa mweri ũyũ wa kenda, na we thank God na tukacokeria ngatho nĩ ũrĩa tũrĩ hamwe na ithuĩ, no tũrehoka atĩ na tũkĩingira mweri wa 10 bado atazidi kutembea pamoja nasi. Gĩthomo kĩa mũthĩ kĩratongorio nĩ ayuthi aitũ na tũtwarĩte wega, reke tũma appreciate nĩ gũtũtongoria wega. Mũthenya wa Kiumia gĩthomo gĩgakorwo gĩtongorio nĩ hamwe na Deacon, na no tũkĩhoya nĩ magũkĩharĩrĩria nĩgetha magakorwo tũgakorwo twĩna mũthenya wa kĩrathimo. Igongona rĩa PCMF kana ũhoro wa commissioning nĩ rĩrathiĩ na mbere kũrĩa kanitha witũ wa Regis, nĩkĩo mũrona ũmũthĩ tũtina members aitũ othe. Koguo mũndũ korie andũ mathiĩte kũ, mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩkuo arũme othe marĩ, nĩkuo mararutĩrwo wĩra getha mahote kũingĩra kanitha witũ kinyi na mahote gũtungata. Mũthenya wa Kiumia tũgakorwo twĩna gĩthomo kĩmwe na gĩkambĩrĩria thaa 2:30. Sunday we shall only have one service na itaanza saa 2:30. Gĩtũmi nĩ gũkorwo nĩ tũrakinyire mũthia wa mwaka kana kalenda itũ nĩ gũthira ĩrathira ya kanitha. Mwaka witũ wa kanitha ũthiraga mweri wa kenda, na rĩu mwaka wa kanitha ũrĩ gũthira nĩ kũgĩaga na indo na ũhoro wa ithurano, na rĩu ithurano icio nĩ ibangĩtwo gũgakorwo kwĩ mũthenya wa Kiumia. Nĩkĩo tũkwenda kwĩra members atĩ mũthenya wa Sunday gĩthomo nĩ kĩmwe, nĩ kuma thaa 2:30 nĩgetha tũhote gwĩka ithurano ciothe na tũrĩkie mũthenya wa Kiumia. Na twĩna marũa marĩa twandĩkĩirwo nĩ accusation kana programu ũrĩa tũkorwo tũgĩka ithurano, na nĩ ngwenda kũmathoma ũrĩa mahana, koguo ngũhoya mũndũ athikĩrĩrie. Receive Christian greetings kana mũkĩra ngeithi cia andũ a Mwathani. The church is now approaching to the end calendar year when we all prepare for the elections. Kana kanitha nĩ ĩreharĩria ũhoro wa gwĩkithia ithurano, o ta ũrĩa mũĩ tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria kalenda itũ ya mwaka harĩ kanitha, na ithurano iria tũgũkorwo twĩ nacio nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ maiganona, na maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩrora arĩa magũthurwo nĩ further note that the following items should be adhered as we conduct the elections. Twĩna maũndũ marĩa matũtongoragia rĩrĩa twĩkire ithurano, na mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo twĩ namo nĩ ta maya. Ũhoro wa mũndũ ũninĩte mĩaka 3 thĩinĩ wa ofici ĩrĩa angĩkorwo arĩ, no mũhaka tũkorwo tũkĩũrora. Koguo ũkonio nĩkĩtie tamu yaku ya 3 years, ndwagĩrĩire gũthurwo rĩngĩ nĩgetha tũhe andũ acio angĩ kanya. Mũgĩkũyũ wa gũtirĩ kĩmenyi ũtũũraga, koguo ũngĩkorwo ũcabĩte mĩaka 3 nĩ wega gũtigĩra andũ arĩa angĩ. Ũndũ wa kerĩ, no mũhaka ũkorwo ũrĩ full member. Ũngĩkorwo nĩ ũkorwo ũgĩthurwo kana ũgakorwo ũgĩthurwo mũthenya wa Kiumia, you have to be a full member. Either ũgũkorwo ũgĩcagũrwo deacon kana mũtongoria wa gĩkundi o gĩothe, no mũhaka ũkorwo ũrĩ mũndũ kana full member. Ũndũ wa gatatũ, no mũhaka ũkorwo wĩna thĩ ya mĩaka 65. Ũngĩkorwo wa mĩaka 66 ndũraqualify gũthurwo, na ti kũrega tũrarega kanitha gĩkorwo gĩtongorio nĩ andũ akũrũ o ũndũ na ihinda rĩaguo. Mzee Mombasa ũngĩkorwo wa 65 and above, tafadhali wĩtĩkĩre, tondũ ihinda rĩaku rĩakĩrĩ oho. Gĩtauga nĩ wega mũndũ gũtungata hĩndĩ ĩrĩa ena ihinda. Koguo 65 ũkorwo nĩ ũgũthĩte, weherere. Ũndũ ũcio ũngĩ, no mũhaka position twĩtĩkĩre kũ distribute position
ti gukorwo ati no ng'ani urare gikundi kina ningi aume kiu athie kina aca koguo ni uhoro wa gwitikira ku distribute position to all our group and also to all our congregation. Macio nimo maundu maria tugukorwo tukirora na muthenya wa kiumia ndio tubangite gugakorwo tugikithia ithurano, tugakorwo tugikithia ithurano cia deacons na group leader, na niguo mweri 3 mweri wa 10 mwaka uyu turi mweri 17 ikundi itakahota gukorwo macamanitie kana matagakorwo mekite ithurano nio magakorwo magithurana mweri 17. Koguo oikorwo mutakahota kumiki guthurana mweri 3 ya gikundi o giothe ninyi mugakorwo mugithurana mweri 17 nigetha mweri 24 nio tugakorwo twina uhoro wa parish group leaders nio atongoria a parish magakorwo magithurwo mweri 3 mweri wa 11 2021 nio accusation kana official session na LCC official magakorwo magithurwo mweri 27 ugakorwo ni mweri wa 11 nio tugakorwo na uhoro wa leaders seminar ya guthomithia leaders ya makoma mathuritwo naguo mweri 28 maingirio wira mweri wa 11 marua maya mandikitwo ni session clerk na niwe Elder John Mbugua Kamau. Ngopwo mundu ni anyita haria hari hake na ntondu wa uhoro wa deacons no twae gwikithia ithurano guku muthenya wa kiumia cia deacons tukumuhoya all district during this week muthi muthurane district kwanyu muturehere deacon aria makwenda kana mukwenda makoma kimutungata na maundu no macio hau twauga miaka 3 ugikorwo ni rikiti miaka 3 ni wega gwitikira gutigira andu aria angi ko ri full member andu akorwo wa ukuru wa miaka makiri ma 35 na twetikire kuheana na mathenya kuri andu aria angi uguo tukumwihoya deacons kana all the district muthenya wa kiumia mugaturehera maritwa ma andu aria mukwenda mamutungatire thiini wa district tari deacons. Koguo mumenye muthenya uria mugucemanagia through your elder district ithurano cigekwo na igakorwo ithurano cina waragania no rigging. Fellowship program itu ihana tao Bethlehem ni mugucemania hwaini Bookshine School turamucemanagia ni thaa 11 Githunguri East mugucemania kwa Mrs Kagai aikaraga kwa Mr Gakinya Plot na ni thaa 10:30 Tumaini mugacemania kwa Wandarua. Twina kandi ya gucokia ngatho haha ni kuma kuri family ya Mr and Mrs Anthony Maina Mwangi kana Doreen Maina aria maratigitwo ni baba wao mena ngatho kuri members all the akanitha wa PCA Membri ni tondu wa uria mamanyitiriire na indo cianyu na mahoya ona kumomiriria hĩndĩ maratigitwo ni umwe wao mukaga Ngai wa mwaro murathima na muturie wendo ucio na ni maheanite bahasha ya gucokia ngatho ni tondu wa wira uria muramateithiririe ukorwo makiuruta na Ngai wa mwaro amurathime. No kwega kuongerera tondu hindire ya ithurano ni rioka na tugaga atongoria ni Ngai uheanaga reke tugie na ihinda ria kwira Ngai atuhe atongoria aria magoko magitutongoria mwaka wa 2021 2022 na ni wega tugithi guthurana tuthuranaga mundu andu marehagirwo mundu kumena kuuja deacon no ithu muthuranaga ona atongoria kundi no muthuranaga reke twetikire guthura andu mena commitment tutigathure mundu oke haha oya mihitwa uhoro ucio ume thiini wake reke tuthure andu mehariire kurutira Ngai wira tondu ihinda no riri muthenya hihi ungi nduti uhoro wa guti mundu ina assurance ya muthenya wa rucio koguo tugithura atongoria reke tuthure andu mena commitment tondu rimwe turakora kona mundu no guthurwo oka haha atoro seminar acoka oka haha commissionwo mwisho wake gwakinya hau mukamona githurano kiu kingi. Koguo reke turore maundu macio tuthure mundu ukota gutongoria na wira tugaga ti wa mundu ni wa Ngai na mucara umaga na iguru. Muge na wiki njega. Thank you, Elder Kabiru. Nĩ ihinda rĩngĩ tũkũerwo iheo nĩ Elder Waweru.
Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩega ũguo twerwo twĩharĩrĩrie nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho na iheo citũ gĩcunjĩ gĩa 10 rĩrĩa Mwathani angĩgũteithia. Koguo wĩharĩrie we bahacha yaku, na arĩa marahũthĩra pay bill no 71686 na wandĩke nĩ kana offering kana ngatho icio ingĩ. Na arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 nĩngũmũhoya mũke ha mbere please, mũtũtongorie. Wale wako na fungu la 10 karibuni hapa mbele ndio tuombe pamoja, na hao wengine tusimame juu ya masaa. Rĩngĩ rĩa kũigua mathomo. Ithomo rĩa mbere rĩkuma Johana 15 kuma kamũhari ka mbere nginya 11 na 16 na tũgũthomerwo nĩ Joseph Njehu Ngigĩ. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuma ibuku rĩa Johana 15 kuma kamũhari ka mbere nginya 11 na kamũhari ga 16. Namba cia magũrũ nĩ 1225. Ko twĩ hamwe no tũthome. Nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma
nake Awa nowe mũrĩmĩri. Rũhonge o ruothe rũrĩ thĩinĩ wakwa rũtaciaraga nĩarũcehaga akarweheria, na rũrĩa ruothe rũciaraga nĩ gũtheria arũtheragia nĩguo rũciare mũno. Inyuĩ mũrĩ atheru ona rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ndamũheire ndanamũhe. Ikaragai thĩinĩ wakwa na niĩ njikarage thĩinĩ wanyu. O ta ũrĩa rũhonge rũtangĩhota gũciara maciaro rũrĩ rwiki rũtegũikara thĩinĩ ibũrĩ, noguo na inyuĩ mũtangĩhota gũikara thĩinĩ wakwa. Niĩ nĩ niĩ mũthabibũ, nĩ inyuĩ honge. Ũrĩa ũikaire thĩinĩ wakwa na niĩ ngara thĩinĩ wake, ũcio nĩaciaraga maciaro maingĩ. Amure mũtarĩ hamwe na niĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka. Mũndũ aga gũikara thĩinĩ wakwa, niĩ nĩ gũteo ateagwo ta rũhonge, akoma. Honge icio ikonganio, igaikio mwaki-inĩ, ikahĩa. Mwaikara thĩinĩ wakwa nacio ciugo ciakwa cikare thĩinĩ wanyu-rĩ, hoyagai ũndũ o ũrĩa mũkwenda na nĩ mũkũheo guo. Ũndũ ũngĩgocithia Awa no atĩrĩ, no mũciarage maciaro maingĩ, na nĩguo mũgĩtuĩke arutwo akwa. O ta ũrĩa Ithe witũ anyendete, noguo ndĩmwendete inyuĩ. Ikaragai na wendo wakwa. Mwatũũra mũmenyereire maathani makwa, mũgũikara ona wendo wakwa. O ta ũrĩa niĩ ndũire menyagĩrĩra maathani ma Awa, ngaikara ona wendo wake. Ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha mũgĩe kĩrĩa ndĩnakĩo gĩkinyanĩre. Kamũhari ka 16 gekuga atĩrĩ, ti inyuĩ mwathurire niĩ nĩ niĩ ndamũthurire inyuĩ, ngamwamũra nĩgetha mũthiĩ mũciare maciaro, namo maciaro manyu matũũre, nĩguo ũndũ wothe mũkũhoya Ithe witũ na rĩĩtwa rĩakwa akamũhe. Icio nĩ ciugo cia Mwathani. Ithoma rĩa kerĩ rĩ kuma 2 Peter kuma chapter 1 kuma kamuhari ga 3 nginya ga 13 na tũgũthomerwo nĩ Newton Ngau. 2 Peter chapter 1 verse 3 to 13. Ithoma rĩa kerĩ tũkũrĩona 2 Peter Ithoma rĩa kerĩ tũkũrĩona Petero wa kerĩ chapter 1 kwambia 3 kinya 13. Rĩu rĩ nĩ hinya wakwa wa ũngai ũtũtũgĩte. Sorry, reke twambĩrĩrie. Nipatie scriptures. Sawa. 2 Peter chapter 1 verse 3 to 13. Rĩu rĩ hinya wakwa wa ũngai ũtũtũgĩte na gũtũkinyia maũndũ mothe marĩa matũbataire, nĩgetha tũtũũre twĩ muoyo na twĩamũrĩire nĩ ũndũ wa kũmenyana nake, we watuire tũgĩe na riri wake mwene ona wagĩrĩru wake, na nĩ ũndũ wa maũndũ macio nĩ atũheire na ciĩranĩro ciake iria irĩ na irĩ nene mũno, nĩgetha wa ũndũ ũcio mũkahonokio harĩ ũthũ ũrĩa gũkũ thĩ, ũrĩa
kũu wa merirĩria moru na mũgwatanĩre nake o Ngai wake. Na rĩrĩ ũcio kĩũmbe ĩkagĩra kĩne nĩguo muonganĩrĩrie wĩtĩkio wanyu na wagĩrĩru, naguo wagĩrĩru muonganĩrĩrie na ũmenyo, naguo ũmenyererie na kwĩgirĩrĩria ma mwĩrĩ, kwĩgirĩrĩria kũu rĩ mũkuonganĩrĩrie na gwĩkĩrĩria kuo mũkuonganĩrĩrie na kwĩamũrĩra Ngai, na kuo rĩ mũkuonganĩrĩrie na tuga ariũ a Ithe witũ, na kuo rĩ mũkuonganĩrĩrie na wendani. Verse 8, nĩ ũndũ mũngĩkorwo mwĩ na maũndũ macio na makamũingĩhĩra mũno rĩ, nĩ mangĩgiria mũkorwo mũtarĩte na mũkaga gũciara maciaro ũhoro-inĩ wa kũmenya Mwathani witũ Jesũ Kristo. Nĩ ũndũ mũndũ ũrĩa wagĩte maũndũ macio nĩ mũtumumu, akaga kuona wega na nĩariganĩirwo nĩ ũrĩa atheririo atigane na mehia make ma tene. Verse 10, hakĩrĩ ũguo ĩ, ariũ a Ithe witũ rĩ, ĩkagĩrai kĩo o makĩria nĩguo gwĩtwo kwanyu na gũthurwo kwanyu gũtuĩke kũrũmu. Mũmweka ũguo rĩ mũtirĩ hingo mũkahĩngwo. Verse 11, tondũ ũguo nĩguo mũgetĩkĩrio na ũtugi mũtonye ũthamaki-inĩ ũrĩa ũtagathira, o ũrĩa Mwathani witũ na Mũhonokia Jesũ Kristo. Verse 12, hakĩrĩ ũguo rĩ nĩndĩkoragwo nyendete hingo ciothe kũmũririkanagia maũndũ macio, ona mwakorwo mũmamenyete mũgakĩrũma wega thĩinĩ wa ũhoro wa ma ũrĩa mwĩnaguo. Na nguona arĩ wega atĩ matukũ marĩa mothe ngũikara gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa mwĩrĩ ndũre o ndĩmwarahũraga na kũmũririkanagia mo. Nĩ ngũthoma itho marĩa kĩrĩtagwo kũng'wa njaũ ndĩ mũhonoku na nĩnyenda Jesũ nĩ kũhonokia. Amen. Tũkũrũgama twĩte mũhunjia na rwĩmbo namba 185 goca Jehova Ngai wa igũrũ. Tũrũgame. Goro
tha ciaku na utugi waku muingi gukinyagia mahinda maya Baba ni tukuonete. Thengio ni muthenya mweru na mahinda meru atuhe Mwathani. Turi nyumba-ini yaku theru na nyamure nigetha warie na ithuĩ Baba. Twagucokeria ngatho ni tondu ni urugamite na umwe witu wi giikaro giki na riu wina kiria muthagathagiire Mwathani. Ndagiuka mbere yaku Baba nie ndi mundu uria wombire Mwathani wahe wira wa kwaria ndeto ciaku umuthi. Na riu ningwenda kuhoya tu wega na utugi na roho waku mutheru athamake hari thiini wakwa Mwathani uhuthiri ota kindu giaku kia wira. Ngwirekereria mbere yaku Mwathani na wandu aya nie hamwe na nie tuigue uria kwenda kwaria umuthi. Reke Mwathani utuhe gutega matu na kuigua ukiaria na ngoro citu ugitwaririria uhoro-ini ungi mweru uria kwenda tuigue umuthi wa gutwikira hinya na gututuragia muoyo. Tuture tukwendete na tuture nyumba-ini yaku Ngai. Twagigutia tondu wina undu mweru na nitwetikia riu thiini wa ritwa ria Jesu mukuri witu. Amen. Karai thi. Mwathani agocwo. Nigucokeria Ngai ngatho ni tondu wa kuhonokia na kuhe kirigiriro kia moyo cio wa tene na tene. Nie ndi kiumbe giake. Mwathani agocwo. Njitagwo Elena Wacera wa Kabira na nindui ndikiri mugeni tondu guku nikuo tuiguagira ndeto cia Mwathani twi hamwe na inyui. Mwathani agocwo. Ningukena muno umuthi ni tondu wa kanya gaka. Ndirakoya na itheru, ndiroya uri mwanya. Ndiroya uri mwanya utari woneka ringi kuma hindi iria ndaingirire ndamurirwo ndi elda guku. Nigucokeria Ngai ngatho ni kuheo kanya gaka ga kwaria na inyui ndeto cia Ngai na nie ndiciguire ho. Na riu Ngai witu tondu ari tha muno ni agutwarana na ithuĩ reke itwĩtĩkie ũguo. Mwathani agocwo. Ningwenda kuga ati mahinda maria turatura ni mahinda magwetha Ngai tutaguthangania. Mwathani agocwo. Noguo niguo kiugo giake kiratwira tondu atumbire thutha wa indo iria ingi ciothe na gituiga guku na gituhe hinya iguru ria indo iria ingi ciothe ombire na gitwamura na kwoguo agitutua kuhanana nake maundu-ini maria ithuĩ twi muhiano wa Ngai. Mwathani agocwo. Niguo kiugo giake kiratwira na riu twi muhiano wake ni nyendaga gukururira raini iria muno tui ati unduire wa Ngai ni gwika wega na kwoguo tungikobia Ngai ona ithuĩ no tugaturania nake. Mwathani agocwo. Ni njiritwo ati ni ngwaria uhoro wa witikio na riu uhoro ucio ni ngwenda tu Ngai witu atuike wa gututongoria tukeria uhoro ucio wa witikio na ni ngucokia ngatho tondu Mwathani aheanaga ithenya na agathagathaga ndeto iria arenda tuigue. Ni ona nie ngwenda kuiguira ho. Mwathani agocwo. Ni ndirona tukiaria uhoro wa kwaga kwenyenya thiini wa witikio ihinda riri ria mweri ucio na ona umuthi no tukuhoya Ngai athie na mbere na gutumenyithia. Kwoguo sub-theme itu iroka ikiugaga ni kurugama wega witikio-ini. Mwathani agocwo. Na riu uhoro wa witikio naguo ni twenda kwamba kumenya witikio ni ki tondu witikio ni twiritwo ni ibuku. Ungienda kumenya muno uhoro wa witikio ni uguthoma ibuku ria Hibirania na ni riaritie muno uhoro wa gwitikia. Na gwitikia ni kuria gukoragwo ngoro-ini thiini wa Kristo. Mwathani agocwo. Ati maundu maria mothe Mwathani akwiriire ni makahinga. Haleluya. Tondu ciiraniro ciake ni na amina. Na riu ni tugaga ati uhoro wa witikio ni ongo. Gutiri undu ungi ungituma umenyane na Jesu
tiga gwĩtĩkia o ndeto ici tũiguaga na tũthomaga ibuku-inĩ rĩrĩ rĩake itheru. Rĩu ũhoro naguo ũcio ũgagĩtwĩkĩra hinya tondũ ithuĩ tũrĩ na kawĩra kanini mũno, ona ngũgeta kawĩra ingĩciria ũhoro wa wĩra wa Ngai ũrĩa tũrutagĩra. Atĩ ũngĩthoma ũhoro wa arĩa mambĩrĩirie na wĩtĩkio ta ithe witũ Ibrahimu, nĩ ũkũmenya we no gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai ũkawathĩkĩra. Haleluya! Ũrĩa arauga ũgetĩkia na ma nĩwe wauga. Naguo ũndũ ũcio ũthondekagwo nĩ Ngai we mwene ũrĩ thĩinĩ waku nĩ ũndũ wa kwĩrekereria we. Na nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro ũcio wa wĩtĩkio, nĩ tũrerwo atĩ wĩtĩkio ndũcenjagia maũndũ marĩa magũthiũrũrũkĩirie, no macenjagia kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ waku. Haleluya! We thĩinĩ waku kũrĩ maũndũ macenjagia. By the way, macenjagia kĩndũ tũtindaga tũkĩrwo haha nĩ mũtungatĩri. Nĩ nyenda witũ Reverend Harrison rĩrĩa atindaga akiuga mahunjio-inĩ make kaingĩ nĩ augaga ũhoro wa andũ gũcenjia mĩonere. Mwathani agocwo. Ũndũ ũcio ũingĩraga thĩinĩ waku ũgagũcenjia mĩonere ya maũndũ, ũkambĩrĩria kuona maũndũ gĩ-Kristo. Mwathani agocwo. Wambĩrĩria gũcokia ngatho rũcinĩ gwakĩa, ona gũgĩtuka ũgakorwo ũkĩgoca mũrũthi ũcio wa Juda. Haleluya! Atĩ wĩtĩkio ũtũmaga tũikare tũgĩthiaga na mbere hĩndĩ ĩrĩa arĩa angĩ maratithia. Mwathani agocwo. Ũguo wĩtĩkio ũingĩraga thĩinĩ waku, wambia kũrĩmĩra ũkũheaga hinya mwerũ. Haleluya! Na nĩ tũrerwo atĩ ona wĩtĩkio nĩ ũtũmaga ũthiĩ na mbere ona kũrota hĩndĩ ĩrĩa arĩa angĩ othe marokĩra meciria-inĩ mao. Mwathani agocwo. Tũrauga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wa kũrota ũrĩa tũwĩkagĩra na gĩthũngũ, you understand better. No nĩ tũkuga atĩrĩrĩ, kũrota tũrerwo ũhoro ũrĩa mũndũ ahoreraga arĩ thĩinĩ wa Ngai, akambĩrĩria kũmeditate, ũkambĩrĩria kuona mĩonere ĩyo ya Kristo, wĩ mũhonokie nĩ Jesũ, na wambĩrĩirie gũtwaranaga na Mwathani, na kĩrĩa gĩothe augĩte nĩ arĩ kũheaga kĩega ũgetĩkagia nĩ gĩgũka na ũgakĩona na maitho. Mwathani agocwo. Atĩ wĩtĩkio nĩ ũtũrutaga kũmenya ũhoro wa mũtũrĩre, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũratũra maũndũ marĩa mothe matũrigicĩirie, kũrĩ mo mega na nĩ kũrĩ mo moru magũka gũtũgeria tu, nĩgetha tuoneke kana ithuĩ tũrĩ arũgamu kũna thĩinĩ wa Kristo. Mwathani agocwo. Naguo ũndũ ũcio wa wĩtĩkio, ndĩraina wĩtĩkio tondũ twĩrirwo atĩrĩrĩ, atĩ tũrenda kuona ũrĩa tũngĩrũgama na kinyi kana tũrũmĩtie thĩinĩ wa wĩtĩkio, na ndĩrerwo atĩ ũhorere, ũrerwo ũrũgame. Kwoguo kũrũgama nĩ kũrabatara ona mwĩrĩ waku ũkorwo wĩ involved, atĩ wĩ alert, meciria maku nĩ mahingũku. Mwathani agocwo. Na maũndũ marĩa marahĩtũkĩra mothe around you, ũgakoragwo ũrĩ na ũndũ thĩinĩ waku ũratũma ũmenye ũyũ nĩ ũrĩkũ nguoya na ũyũ nĩ ũrĩkũ itakuoya, ũyũ nĩ ũrĩkũ umĩte wa ngoma na ũyũ nĩ ũrĩkũ ũtũmĩtwo nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Nĩgetha twĩyoere maũndũ marĩa mega na marĩa mathuranĩre, ngenda kuga atĩ wĩtĩkio nĩ ũtũrutaga kũũmĩrĩria, gũkirĩrĩria, na ũndũ ũcio ũgagĩthakara mũno tondũ nĩ Ngai ugĩte. Ngwenda tu kwaria ũhoro wa ibuku rĩrĩ, tondũ ibuku rĩrĩ narĩo nĩrĩo tũthurĩirwo rĩa Johana 15 harĩa Jesũ araria na nĩ arauga atĩ niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, nake Hawa nĩwe mũrĩmĩri. Rũhonge o ruothe rũhonge o ruothe rwĩ thĩinĩ wakwa rũtaciaraga nĩ arũcehaga akarweheria, na rũrĩa ruothe rũciaraga nĩ gũtheria arũtheragia nĩguo rũciare mũno. Mwathani agocwo. Atĩ Jesũ arauga atĩ ĩni niĩ nĩ niĩ mũthabibũ vine,
nake awa niwe mũrĩmĩri ũrĩa gardener, the overall gardener, mwathani agocwo, ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, no na ithuĩ tũgagĩtuĩka tũrĩ honge arĩa maciarĩtwo thĩinĩ wa Kristo, na othe maciarĩtwo thĩinĩ wa Kristo nĩ mamũrĩkĩrĩte ũhoro ũcio wa ma, tondũ ona kũbatithio nĩ abatithie magatuĩka kĩndũ kĩmwe na Kristo. Mwathani agocwo. Na kũrĩ arĩa menengeranĩte ngoro ciao thĩinĩ wa ũhonokio, na ona kũbatithio nĩ ũhonokio. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ we ndũrĩ mbegũ ya kũũra rĩngĩ, nĩ tondũ nĩ waciarirwo werũ. Haleluya. We wĩ muohithanie na wendo wake wa Kristo. Gũthiĩ na ikinya rĩu rĩngĩ rĩa ũhonokio nĩ gũkĩrĩrĩria gwĩtĩkia, nĩgetha na kũrũmĩrĩra kinyi, nĩgetha biũ ũkorwo ũgĩtwarana na Mwathani. Tondũ kwenda ũikare handũ hararu, handũ hatarĩ hamenyeka harũngi atĩa, no hatonyerere anytime. Nĩ tũkũinaga kĩroko atĩ nĩ ndĩhandĩte ihiga-inĩ. We nĩ wĩhandĩte. Mwathani agocwo. Tondũ kũndũ kũngĩ gwĩkĩ kwĩ ũgwati. Ũndũ ũcio noguo tũngĩrirĩria. Nake nĩ arauga atĩrĩrĩ Jesu, John akĩandĩka, Johana akĩandĩka atĩ naruo rũhonge rũrĩa rũtarĩ maciaro nĩ gũtemwo rũtemagwo rũgateo, naruo rũhonge rũrĩa rũciaraga no rũroragwo. Kenjethe kiugo kĩu gĩa Gĩkũyũ. Rũgaprunwo, nĩ rũroragwo, rũgatherio, gũtheria. Arauga ũhoro wa gũtheria. Mwathani agocwo. Rũgatherio, gũthathaũrwo mahuti marĩa rũciarĩte na nĩ rũratharwo irio. Rũhonge rũu nĩ rũratharwo irio, nĩ mahuti menyitĩrĩire hau, maciarĩrĩire hau, na matirĩ na umithio, matirĩ na kĩguni. Mwathani agocwo. Na nĩ ndĩrenda ũndũ ũcio tũwone thĩinĩ wa roho kĩũmũndũ-inĩ ũrĩa ũconnectĩte na Mwathani, atĩ harĩa niĩ njikarĩte nĩ ndĩreyũria kweri ndĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena ũrĩa ũngĩtinio teo, kana ndĩ mwena ũrĩa ũciaraga maciaro na no theratherio? Mwathani agocwo. Kĩu nĩ kĩũria kĩa o mũndũ mwanya. Ithe tiguo-ĩ? Tondũ ũhoro wa wĩtĩkio is very individual. No rĩu nĩ twĩragwo atĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria, ũkaga wĩtĩkio, ũkaga na gũthikĩrĩria kiugo, kũigua kiugo kĩa Ngai na gũgĩthoma. Mwathani agocwo. Na ũgathiĩ ũgĩtaũkagwo. Nĩ ndĩciragia andũ a tene arĩa ahunjia tene marĩ na wĩra mũritũ mũno, na nĩ nyonaga ta tuoyaga ũhoro wa Ngai na itherũ mũno. Ona ithuĩ tũĩ gũthoma, tondũ tuoyaga na itherũ, tondũ ingĩringanisha andũ arĩa marĩ a tene ona matathiĩte thukuru, arĩa magarũrũkire makĩoya ũhoro ũyũ wa Kristo, wa ũkristiano, ũmenye nĩ kwĩrwo meragwo matingĩethomeire. Mwathani agocwo. Na nĩ meragwo na makaiga ngoro-inĩ. Ta rĩu ũngĩthiĩ ũkore mũtumia wa mĩaka 100 ũraria na meciria make mesawa, wetĩkĩrire Kristo, ndeto iria angĩkũhe ona we ũĩ gũthoma ndũngĩcimenya. Mwathani agocwo. Na nĩ ndĩrona hau nĩ tuoete na itherũ. Ithe tiguo-ĩ? Nĩ tũkwenda tũrikĩrie, to ithuĩ tũiguaga na thiomi nyingĩ, na no tũthome na tũerewe. Ithe tiguo-ĩ? Nĩ tuuga nĩ tũkũhonoka mũno. Mwathani agocwo. Tũrũmĩrĩrie kiugo gĩkĩ, tondũ nĩkuo kĩa muoyo. Tũkugaga ũhoro wa rũhonge rũrĩa rũtaraciara kĩndũ, rĩu hakĩrĩ na ruo rũnene mũno, tondũ no rũtinio rũteo, tũtingĩthurĩra hau. Mwathani agocwo. Nĩ kabai andũ a Ngai twĩthurĩre harĩa hangĩ tũngĩkorwo nĩ tũratherio. Naguo gũtherio gũtheragio nĩ mwene. Na nĩ ngugaga ona kĩroko tũtigetigĩre, tondũ nĩ tũhetwo hinya nĩ Ngai wa gũtherio, tondũ nĩ getha tũciare matunda maingĩ. Hau nĩ twetĩkanĩria atĩ rũhonge rũprunagwo nĩ getha rwĩke atĩa? Rũciare maciaro maingĩ na mega. Ithe tiguo? Ĩni. Rĩu hau tũiguithanĩrie. Na nĩ ngugaga nyumĩte kũndũ gũkũragio kahũa, na nĩ ndonaga gagĩcehwo, no nĩ ndarigagwo, tondũ mahuti nĩ maracehwo rĩ, na mbegũ imeraga mahuti-inĩ macio rĩ,
ndiaerewaga ũhoro ũcio no nĩ ndataragĩria atĩ marutarutagwo nĩgetha mahuti maingĩha irio iria mũtĩ ũrarĩa nĩ inyihanyihagĩrwo na maciaro matingĩagĩra. Mwathani agocwo. Andũ acio matwaranaga nawe, haleluya, matangĩreka ũigue kiugo kĩa Ngai, matangĩreka ũhorere harĩa thayũ na muoyo ũrarĩrĩrio. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Arotwehereria Mwathani, ithe tiguo-ĩ. Na rĩu ũndũ ũcio nĩ tũretĩkanĩria no ũkorwo wĩna ũndũ wĩruo mũno, no naguo gũkirĩrĩria nĩ tũgũkirĩrĩria tondũ rĩrĩ Mwathani nĩ arauga in 1 Corinthians Akorintho wa mbere mũhari wa 10 Akorintho wa mbere gĩcunjĩ chapter 10 na kamũhari ga 13 nĩ arauga atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ magerio mangĩgũkora matarĩ makora andũ. Mwathani agocwo. Nao angĩona ta maragũkĩra no agũkũhe njĩra ya rĩũrĩro. Ũcio nĩguo wĩtĩkio. Mwathani agocwo. Atĩ ona marĩa maroka reke moke angĩkorwo nĩ makũgocithia Ngai. Ũhoro ũcio ti mũhũthũ mũno no nĩguo kũrĩ. Mwathani agocwo. Atĩ rĩu ithuĩ no twĩtĩkirie gũcehwo. Kwĩna magerio maingĩ mũno, kũrĩ na rũhuho, ũraigua ona no rũgũkue nginya we mwene na wĩna wa kilo 100. Na rũhuho rũu no rwĩke atĩa? No rũgũkue. No nĩ atĩrĩrĩ, harĩ kiugo kĩngenagia mũno kĩrĩ thĩinĩ wa Nahum 1 verse 3. In the book of Nahum 1 nĩ kiugaga atĩrĩrĩ, nginya kĩhuhũkanio-inĩ Ngai nĩ arĩ njĩra yake. Mwathani agocwo. Ona kũrĩ kĩhuhũkanio, even in the whirlwind, God has his way. Hallelujah. Ũndũ ũcio no wĩtĩkie, nĩ twĩtĩkiei. Mwathani agocwo. Atĩ nĩwe Ngai na nĩwe ũraria. Gũtirĩ handũ agaga thĩinĩ wa situation ciaku. Na nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, pruning can be in any form. Na rĩu no gũkirĩrĩria twetereire Mwathani. Nĩ ndĩrakena nĩ Paulo akĩaria thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ chapter 4 kuma hau mũhari wa 8. Tũrauga nĩ matindĩkagwo, we are pressed from every side but we are not crushed and broken. Arauga we nĩ mathiagĩra ihuhũkanio-inĩ icio. Mwathani agocwo. Maũndũ-inĩ maingĩ marona nginyagia. Arauga atĩrĩrĩ, we constantly live in mortal danger. Mortal danger nĩ maũndũ mangĩkũrehere ona gĩkuũ. Mwathani agocwo. Nĩ arauga ũguo no akauga atĩrĩrĩ nĩ arakena mũno tondũ no kũmona maramona magekora nĩ twa save hau, nĩ twa tharwo kuma hau, nĩ twa tharwo kuma hau, nĩ twa tharwo. O rĩu rĩ marauga atĩrĩrĩ onao matũraga na guoya ũcio wa gĩkuũ. Kwanza arauga nĩ ũndũ witũ tondũ we andĩkagĩra andũ acio a Korintho. Mwathani agocwo. Atĩ o marehe hinya nĩ ũndũ wa andũ acio a Korintho. Twĩhe hinya. Mwathani arogocwo. Ona ithuĩ twĩhe hinya tondũ nĩ arauga atĩrĩrĩ no tũrĩ o muoyo. Haleluya. Koguo rĩu rĩ the next step determinwo nĩ wĩtĩkio waku kana no Mwathani mũratwarana nake kana nĩ ũmũtigĩte kana nĩ agũtigĩte. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magũthiũrũkĩirio. Koguo rĩ o ũrĩa twĩtĩtwo kũmwĩtĩkia no twĩtĩtwo gũthiĩra maruo-inĩ nake na Jesu. Mwathani agocwo. Ũcio nĩ Paulo ũrauga ti o ũrĩa twĩtĩtwo wĩtĩkio-inĩ noguo twĩtĩtwo gũthiĩra maruo-inĩ. Na macio nĩmo makoragwo magĩkũgera ta kabirũ. Kabirũ gagĩthima ũrũngarũ. Mwathani agocwo. The plumb line. Na tũgetĩkia atĩ Ngai akĩrĩ tha na agakĩrĩkĩrĩria akauga atĩrĩrĩ, mwaikara thĩinĩ wakwa nacio ciugo ciakwa ciaikara thĩinĩ wanyu rĩ hoyagai ũndũ ũrĩa mũkwenda na nĩ mũgekwo guo. Nĩ twetĩkia ciugo cia Ngai cikara thĩinĩ witũ na ithuĩ tũikara thĩinĩ wake. Tondũ wa wĩtĩkio o kĩrĩa tũrĩhoyaga kĩega no tũrĩheagwo. Tondũ arauga niĩ ti inyuĩ mwathurire
niĩ nĩ niĩ ndamũthurire inyuĩ ngĩmwamũra nĩgetha mũthiĩ mũciare maciaro namo maciaro manyu matũũre maciaro matũũre. Mwathani agocwo. Nĩguo ũndũ o wothe mũkahoya ithe witũ na rĩtwa rĩakwa Jesu akamũhe. Mwathani agocwo. Ndĩramwatha ũguo nĩgetha mwendanage. Haleluya. Thĩinĩ wa Jakubu 1 kuma chapter 1 kuma kamũhari ga 2 tũrerwo atĩrĩrĩ tũtikahoe na ngoro igĩrĩ, tũhoe twĩtĩkĩtie na ngoro ĩno ĩmwe. Ũcio ithe ti wĩtĩkio? Nĩwona kũrĩa tũretwo wĩtĩkio-inĩ? To Ngai ndakenagio nĩkĩ? Nĩ ngoro igĩrĩ. Mwathani agocwo. Koguo rĩ, rĩrĩa ũretha wĩtĩkio rĩ, ũkorwo wĩtĩkĩtie na kĩrĩa ũrahoya ũkorwo wĩtĩkĩtie, tondũ arauga arĩa matarĩ na ũũgĩ nĩ maũhoe. Na o Jakubu ĩyo na ũrĩa ũtarĩ na ũũgĩ, especially ũcio wa kũmenya Ngai atĩ nĩ ekũmũhe, no getha tũheo no nginya twambe twĩtĩkĩre tũtiũĩ. Kũu nĩ kwĩnyihia. Mwathani agocwo. Ũndũ ũcio nĩ ũratwĩta kwĩnyihia-inĩ, na nĩ ndĩrenda kuuga atĩ niĩ ngĩthoma kĩrĩkanĩro gĩkĩ rĩ, ndirĩ ndona kĩrĩkanĩro gĩkiuga atĩ kũrĩ mũndũ wamũrĩtwo ona korwo atũũraga mũtũũrĩre ũhana atĩa ũtabataire gũka kũrĩ Ngai. Mwathani agocwo. Areta othe arĩa ombire matũũre wendo-inĩ wake na mathiĩ ihenya rĩrĩ rĩa wĩtĩkio na magatoranĩrio. Mwathani agocwo. Nĩngwenda kuuga atĩ harĩ ũndũ ndĩoneire na ũrĩ ibuku-inĩ rĩa Ngai, na mahinda marĩa tũratũũra nĩ atĩ reke arĩa matetĩkĩtie